Iyo kaha ni kuina mayane mama taro. Pote jogu. No kaha ke biye ma ka bodo siria so ya da motumia. Karibu sana. Murega ndo murana. Mudo na daraja pia. Ateti mutumia wako. Eta wote. Kamwire. Maruga atete kuigo jigeto. Ndio hiyo mabiya ndio mutumia. No na bari kuigo ndo mutumia akiri na bia. Ndio jigeto. Ndake na mono guka guku na ndona tikuyugithagio beti esa wabio. Na una wimene bwa gwituru ndathi kumuthita. Thank you mono. Pota ni mondo shy mono. Nimo gaithiro ni karago. Nimo kwenda kugeithio ni karago ri. Mokorino. Biri. Ramodo shemuri galetie mwire wonderful. Mwire betie sawa. Ado agwito muranga. Hediwe gigukite kuina. No ru ndoka kumugeithia na ndimwire atiriri. Weka wega. Ati weka wega. Mundu angiga kurehera murengeti hindi ya heho. Nawe hindi ya rugari. Ndukana muriganirwo. Tondu weka wega. Acha ndira muigwa weka wega. Kuri na andu aingi muno mathurirwo no muthe matina muririkana. No hena mundu umuthi woka na murengeti koguo hari mutumia hwae uraiguaga heho no muthenya umwe tu ni wacenjia na kuma umuthi ndakaigua heho hindi ingi. Macio nimo maundu maria makenagia ngoro yakwa muno. Umuthi ndaigua tondu twi online hena mundu ukunagenaga matwarirwo miatu yake reke indi mucokerie tondu nie ndiendete ciaca ri reke indi mucokerie ta mukurino muhonoku niguo atiriri njuki ni ciake njuki ni ciake mundu ugwitwo beti kuhe njuki handu ha guikara ri na ti gwake aheri beti ni ahithiria mundu. Okay, beti kurehe mwaturi sawa kana ndari sawa? Age hambo icoro nigetha ndiki mundu amenyekaga ni tondu wa aratari aceraga nao ugai bururi witu wina women rep aingi muno na aya othe ri mafiu mahingire mawira mao moka guku Murang'a kana tiguo. Angikorwo ngari ciao ni ikunyo magutari cia kuria ku atumia aria maheo mbeca cia uniform haha ri ni mbeca ni cionania cikumite nandi cioka ku beti kuturehera women rep aciangiri sawa kana ndari sawa? Iyo ni siasa. Ni kwenda kuuga kiugo giki beti ta your friend na ndakwiro ukamurata wakwa kwiri muthenya ucio ungi agukorwo agiuka guku muthiri kana agithie Murang'a handu hothe ni agoka kangari hena kambuni turutaga wira nayo na ni ndutagira wira muno igwa kaimumiwi ateta wote ona ndira tuthie na beti gwa Kabagara nigetha tugiuka ri tugokaga nginya na kamutu gaki. Okay, nginya hau tukinyete beti sawa kana ndari sawa? Wagea na beti mwega nega na hinya wake Ngai-ini ndamuigua na hinya wake Ngai ikugia na beti mwega nega tuine na hinya wake Ngai-ini. Ndio andu agwite Murang'a ndimwendete muno.
Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Asante. Thank you mũno Karango. Angĩkorwo kwĩna andũ maraigua wĩiru nĩ ũndũ wa anake kũheo mĩatũ, nĩndaigua thoni mũno. Na tiga Karango gũkũ na nĩ mũkũrinũ. Tũngĩamainĩra cegea waigua ũru nĩ niĩ. Wanjũkara Musaiti ngũte. Kina atumia kwaya o rĩu mwamũkĩra mbeca nĩ mwamũkĩria ũũ. Na inyuĩ. Tuko na representative wa mbunge hapa, karibu sana Sam. Ukawe Sam ugoka, uoka uhiukite ukamenya mheshimiwa mwenye tumwendete. Tumbani na waheshimiwa wengine na seneta wetu na ikari agoko gwitu Kigumo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Sam na gwitũ nĩ gũkũ. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mateithagĩrĩria mheshimiwa wĩra wa gũkũ kũnyorokia. Ndagũikarĩte harĩa thutha. Ndacũthĩrĩria ndona rĩu seneta wega slogan gaku hĩndĩ ĩyo wahoyaga kura. Tondũ weraga atumia magĩthamba mauge no njũnyũtũ na seneta nĩ njũnyũtũ. Rĩu nĩ ndona mheshimiwa Betty nĩ akũiya maiyũ. Tondũ aciari aya me toro makĩng'orota ũguo. Marĩgucagia karĩngĩti makauga Betty sawa na Betty sawa. Na ũhoro ũcio ũkoragwo ũrĩ mwega mũno. Ũndũ ũmwe wangenia mũno wa mheshimiwa witũ Betty nĩ tondũ nĩ arora aciari na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Tondũ aciari arĩa akũrũ mũno nĩ mekũheo mĩrĩngĩti. Ndacũthĩrĩria nĩ ndaigua no mekuona kamũtu. Ikundi nacio atumia no mekuona kĩ? Koguo atumia mathondeketwo maũndũ mao makarorwo wega. Rĩu Munyoro agĩcoka gũthiĩ kũmũhe kabasarĩ, agĩcoka kũnyorokia gĩthomo gitũ, agĩcoka kũnyorokia mathukuru maitũ. Rĩu nake Betty agoka akanyorokia ũtũũro na maũndũ magoka maikarĩte wega. Wenda kũregister apology ya mheshimiwa witũ Munyoro nĩ aima oke gũkũ nĩgetha nyitanĩre na nĩ mheshimiwa Betty. Mheshimiwa Munyoro ndarĩtĩra event yaku no nĩ arera kaũndũ ka mũnyita njĩra ndĩ mũrepresent na twĩ haha na tũtingĩaga kũnyitĩrĩra atongoria arĩa othe marateithia aikaria gũkũ gwitũ Kigumo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Twanyitana na mheshimiwa Munyoro thukuru ĩno ya Njora Secondary nĩ ndĩramenengeranire kwĩ Ministry of Education iheo milioni 5 cia kuimprove infrastructure. Nawaambia mheshimiwa Munyoro tunashukuru sana. Walishikana na chairman wa budget Ndende Nyoro na hospitali ya Kigumo imepewa 100 billion. Wapigie makofi. Nilikuwa kwa mkutano wakiongea kuhusu maji ya Kahumbu na wakaweka kwa budget 50 million ya kuangalia maji ya Kahumbu. Mimi nikiwa hapa nataka kuhakikisha na kudhibitisha mheshimiwa Munyoro anamfanyia kazi mzuri, mumororega na muthie na mbere na kumunyitirira. Nĩ mwanyita? Koria shararoko. Ikwaye iguru